Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
cokie baba gwetho ciothe cia maroho maitũ weke mũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kĩrĩra kĩa Jehova. Wow, Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario mũno makĩria na nenehio mitambo-inĩ ya Theophilus Television. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria mauguo nĩ honokete na ngarekerwo mawĩhia na mawagano makwa. Ndĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo na ngerahĩra nĩ gũkorwo rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai akũrathime mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ gũtwĩroragĩra na kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ na kũiguaga mũno makĩria kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Ngai witũ arokũrũĩrĩra akũhithe na akuonekanĩre. Kiugo kĩa Ngai ndĩkĩo ndĩrenda tũgayane thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Jehova. Gĩgĩtagwo kĩrĩra kĩa Jehova. Isaia 51 thome mũhari wa 7. Isaia chapter 51 verse 7. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu, o inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ, ona kana mũmakio nĩ irumi iria mamũrumaga. Kiugo gĩatwĩra atĩa thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Jehova? Atĩ tigai kũmakio inyuĩ andũ arĩa mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu. Ithuĩ andũ arĩa tũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu na tũkaigua maũndũ ma ũthingu, na maũndũ ma ũthingu tũmathomaga thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Jehova, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩ gĩkario gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu na inyuĩ mũrũmĩtie ũhoro ũyũ na ngoro cianyu. Twĩrĩtwo maũndũ merĩ, tigai gwĩtigĩra nĩ kana kũmenwo, ona kana andũ arĩa tũtigĩtigĩre andũ arĩa matũthũire, kana twĩtigĩre andũ arĩa matũmenaga. Nĩ kũrĩ andũ matũthũire oro ũguo tu, nĩ kũrĩ andũ matũmenete oro ũguo tu, nĩ kũrĩ andũ matũrumaga oro ũguo tu ona tũtekĩte ũndũ. Kiugo gĩatwĩra tũtige kũmakio nĩo na tũtige gwĩtigĩra. Nabii Isaia
niwe waheirwo uhoro uyu athiire andu aria mendete maundu ma uthingu aria marumitie uhoro uyu wa Ngai mutikae gwitigira wa mbere ni aria matumenaga na aria maturumaga gia na hinya mamenire muru wa Ngai makiruma muru wa Ngai makinyururia muru wa Ngai ithui turia koguo na ithui anacio matuthuire ni tondu wa kiugo kia Ngai onacio matumenete ni tondu wa kiugo kia Ngai tutigakue ngoro tuthii na mbere gweterera Ngai kwihoka Ngai na kwirigirira Ngai Ngai uyu uratwaririe muthenya wa umuthi inyue andu aria murumagirira maundu ma uthingu na munyitite uhoro uyu wako mukawikira ngoro-ini cianyu mutikae gwitigira andu acio mamumenete mutikae gwitigira andu acio mamuthuire kwi gukorwo ndiaririe mundu uthuirwo kwao mucii ni nyina kana ithe mundu uria urarumwo kana akameno ni aria maciaranirwo nao mundu uranyururio mundu urahuthio ni andu aria maikaranagia nao tiga gwitigira tiga kumaka kiugo giatwira ndukae gwitigira na ndukamake acio matuthuire na acio maturumaga marumire muru wa Ngai umuthi uyu aikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai mwene hinya wothe manyararire muru wa Ngai umuthi uyu aikaire guoko-ini kwa Ngai mwene hinya wothe uthamaki wothe wi cianda-ini ciake koguo gia na hinya kurumwo ni turumagwo kumenwo ni tumenagwo no gatagati-ini ka macio mothe mekikaga nigetha Ngai agocwo na wacio maturumaga maturuma tutikarumanage nao matumena tutikae kumamenaga ni tumahoere Ngai tumere wasamehe wakumbuke na waokoe o uguo tutwitiirwo andu acio mataigua kiugo kia Ngai acio matataukagwo ni kiugo kia Ngai acio mekaga maundu maria mathuirwo ni Ngai twititwo ni tondu wao nigetha tumahoere tumomiririe na tumatirire Ngai akurathime na gwike wega ni guthikagiriria kirira kia Jehova ati kirira kia Ngai giatwira ndukae kumaka wirumagirira maundu ma uthingu na ndukae gwitigira wirumitie maundu ma uhoro uyu wa Ngai ngoro-ini yaku ndukae gwitigira acio makumenete kana gwitigira acio maguthuire menya andu acio twiciaranirwo nao tuikaranie nao guku thi nigetha mamenye Ngai through ithui Ngai ndarathima mwiroreri wa Theophilus TV nginya aria mari online ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aya marigwo mamenetwo makaigwo matigathie kanitha na kurumbagwo ni andu mahe hinya nigetha manyite kiugo giaku thiini wa Isaia 51:7 ati inyue murumitie maundu ma uthingu na murumitie kiugo kia Ngai mutikae gwitigira ni acio mamumenete na aria mamurumaga Ngai aya maraigwo ni marakinyite muthia matigathie ngwataniro kana kanitha ni tondu wa kumenwo na kurumwo mahe hinya no matirire ndarathima mwiroreri wa Theophilus TV ndarathima Theophilus Television ndarathima Theophilus Churches ndarathima Theophilus online members ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen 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 Ngai akurathime na gwike maundu mega njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri Ngai witũ rokuonekanĩra haleluya kiuma kerera kia Jehova na ndungata ya Ngai Bishop Rachel wa Kuria. wi mutheru Ngai na wi mwagiriru ni ndagutia muno ni thengio ni tondu wa kuhonokia ni thengio ni tondu wa kundoraniria ona ni thengio ni tondu wa kungitira ni thengio ni tondu wa kuhe mihumo ya muoyo Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno gutiri Ngai ungi tawe na gutiri Ngai uri uhoti tawe gutiri Ngai munene tawe Ngai cia thi ni ngigu Ngai cia thi ni nditu itiri hinya na itiri uhoti Ngai ici ti Ngai itiguaga na itiaragia ikuagwo na hurumbarũ
ciohagwo na mihindo igikururio, ici ti Ngai. Nindagutũgĩria muno Jesu kigongona githeru, ngikwira we niwe nguinamirira na niwe tukuinamirira hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Saitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesu mũthamaki nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengiũ Jesu nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene. No tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi. No nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩama kũrakara nĩ ũhũthũ witũ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai. We nĩwe Jesu mũthamaki wa thamaki. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao. No ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũnene wa nene, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno, Jesu mwene ũhotani. Nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama.
nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo, irio tahithĩte ndundu, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũmoĩ, na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩinĩ roha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩinĩ ranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩinĩ reharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ. Njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ thengio, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno. We Ngai kĩgongona kĩama, we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire, nĩgetha ũkĩacokia andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Saitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgoci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ, ũrainamĩrĩire Ngai ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, maciĩtaga nyũmba nene. Nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ, mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere. Nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩrio ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Saitani ahũthagĩra, arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ mahoi mĩhianano. Ũguũrĩtio ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, no kanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya,
roho wothe wa guthangania nigetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai nigetha thĩ ĩtongie, nigetha thĩ ĩhũnie, na nigetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie, na thakame na thigino ya andũ arĩa athingu nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova no ngĩmera matingĩtaũkwo, no Roho Mũtheru angĩmarĩria nĩmekũigua. Mũrutani mũhoreru, mũrutani ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩwe mũtũteithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ mathimitĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩrĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jehova Mũtheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti-itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kusimu ĩgaikĩria andũ a Ngai nigetha thigino yawe thiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega. Kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo. Ũcoke ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasi karidayale naye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ, ndirĩcirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩinĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa. We ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire. Tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩama. Tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa magĩariũranaga naniĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harĩa manjĩhithagĩra, Jehova onawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũroro wa mbara nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai mwene riri,
we Ngai mwene otugi, we Ngai mwene ohotani, Jesu muthamaki wa thamaki, nindagũtũgĩria mũno, nindagũtĩĩa mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũiguana, na wĩ Ngai mũtheru. Ndanengera na wĩra ũyũ moko-inĩ maku, niwe ndehokera mũtũrĩre wakwa, niwe ndehokera mũikarĩre wakwa, niwe ndehokera mũrutĩre wakwa wa wĩra, niwe ndehokera mũthamaki wa thamaki. Ingĩhokera andũ athĩ nĩmekũnyenjera mũno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo na ũthingu na ũhoro wa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Niwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, niwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, niwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, niwe ndehokera ũtugi ũyũ, niwe ndehokera ũtorani ũyũ, niwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio Jehova cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke onaniĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira. Kĩgongona gĩtiĩharaganio na gĩtiĩninwo, nĩ tondũ nĩ wĩra waku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we ũtahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengiũ nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo ngwĩka. Nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matikũra, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matiĩkua premature death, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ mĩrimũ nĩ ĩrathondekerwo kũcimu ndĩmanyita. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũhuro ũyũ wa riũa, thĩ ĩno yothe yaraga riũa, thĩ ĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengiũ nĩ ũhotani, no ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki,
Jesu mũrĩithi mwega, ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mukiriega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwĩho na thayũ wa mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ woguo twanyitanĩra mahoya macio marĩkia gũthira. Rĩu tũthiĩ na mbere na ũhoro wa mahoya maya ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana o kũrĩa guothe ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, o harĩa mũndũ arĩ aigue aiganĩire nĩ tondũ wa mwathani. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na nĩ njũĩ mathaa nĩ matiganĩte mũno, na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Ngai, kũrĩ na ũrĩa wonekanĩirwo nĩ Ngai, na kũrĩ na ũndũ wa gũtũma twĩre Ngai nĩ thengio, na kũrĩ na ũndũ wa gũtũma twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Ngwenda tũcokie ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera mathaa maya na ndagĩka-inĩ ĩno, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio 14. Na ũmũthĩ nĩ ngwendaga woe karamu na karatathi na ibuku, nĩgetha wĩke ithabu ndĩrenda wĩke, nĩgetha tuone harĩa tũrĩ, nĩgetha tũcoke tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno ũhoro-inĩ ũyũ wa kũguũrĩrio 14. Kei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai mũigua tha, na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtũhete tũkũgocithagĩrie kĩo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya gũtungatwo nĩwe Ngai. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na ĩkaiyũra mĩtandiũko na thĩna, thĩ ĩno ĩiyũrĩte rũmene, ĩkaiyũra ũiru, ĩkaiyũra njukũ na ĩkaiyũra njũragano, no ndahoya kũhithwo na kũmenyererwo nĩwe, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mwathani, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa Tuesday, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mathaa-inĩ maya ma ũtukũ, nĩgetha tũmathie kiugo gĩaku na twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria meciria makwa na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya mwĩrĩ ũyũ wakwa ũtherie no wamũre na thakame theru ya Gatũrũme. Jehova, na ndahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Nyita guoko arĩ we mwathani, ũndeithie, ũndungate na ũmenyerere. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa aganu, ndũkanandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Jehova, nĩ tondũ wa tha ciaku. He gũikara kiugo-inĩ gĩaku na gũkwenda mũno makĩria. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Angĩ mokĩte nĩgetha magũtaũkwo mũno na makũmenye mũno, angĩ maikarĩte me mĩtego-inĩ ya ciugo ingĩario Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ matũmĩtwo matuĩrie na mathikĩrĩrie na maigue. No thikĩrĩriai mũigue uge wa Ngai atĩ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, thĩ ĩno nĩ ĩroka gũthingithio nĩ mwene ũhoti. Na tondũ Ngai nĩ wendete andũ aku, tũririkane maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao tũnyitanĩire nao, arata a Ngai arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Othe ndamaiga moko-inĩ maku, na tondũ ibuku rĩa Thaburi nĩ rĩatwĩrire atĩ kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
ndahingũrithia njĩra cia ũũgĩ na ũmenyo, tũrute arĩ we Ngai kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũrute arĩ we Mwathani kiugo-inĩ gĩaku Ngai, na nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Mwathani arogocwo muno ariũ na arĩ a ithe witũ o hau ikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩu ikarĩire nĩ harathime na hau ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩ nĩ harathime na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa Ngai akwamũrĩire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Igongona iria ciamũrĩirwo ndaimono nĩ ciũĩo o wega ona kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ nĩ kĩũĩo o wega. Ũguo mũndũ nĩwe ũtuaga matua kĩgongona kĩrĩa ekwenda gũtungata na nĩwe ũtuaga matua kĩgongona kĩrĩa ekwenda kwambararia. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ nĩ gĩtheru tondũ ona Ngai wa igũrũ no mũtheru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Niĩ ndĩ na thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na inyuĩ na ngakenio nĩ thayũ ũcio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngaraha wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo kwa ihinda inyinyi no nĩ ngũkĩrĩkĩrĩria wega na nĩ ngũrĩkĩrĩria matukũ wega. Nĩ kũrĩ na gĩkeno kĩrĩa tũigĩirwo nĩ Ngai gũkũ mũhuro wa riũa twaikara thĩinĩ wake na no nginya gĩkinyanĩre na kĩhinge. Mwathani arogocwo. Onawe kũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũigĩirwo nĩ Ngai ũhonokio-inĩ ũtugi-inĩ wa Ngai wĩra-inĩ wa Ngai na no nginya ũikare ũgacĩire gĩkeno-inĩ kĩu. Ũtitũraga mbara hĩndĩ ciothe kwĩ hĩndĩ andũ maheagwo ihinda rĩa gũkĩhoya gũcokia ngatho na kũhũmũka na tondũ nacio thũ no cimbaga magũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ wikendi yaku ĩrarĩ njega ndinahota kũingĩra ũmũthĩ kĩroko he handũ ngũrokaga na no ũtungata wa kũmenyithio Ngai arĩ o kuo no ũtungata wa kũririkanio mũthamaki wa thamaki arĩ o gĩtĩ-inĩ na Ngai witũ ndahithaga andũ ake ndundu maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩ wega kũririkanio nĩ Ngai maũndũ mothe na gũtwarana na Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja Ngai amũrathime na Ngai witũ amũgitĩre mũno riumagarĩro-inĩ rĩanyu na ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu na Ngai atwarane hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai atũgitĩre mũno na atũrũĩrĩre mũno na atwarane hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ na Ngai atuĩke wa kũrathima wĩra wa moko maitũ. Wĩra ũcio tũrutaga tiwe wethire
hau uri position ine yo ri ni Ngai wa gukinyirie hau itura riu uri ndweciritie no ukinye itura riu ni Ngai wa gukinyirie hau kiria wina kio kinya nguo cia magarurira meri ni Ngai wa kuheire uguo ni ngatho kwi Ngai ni tubati ni gucokeria Ngai ngatho andu aria othe tunyitanagira nao arata a Ngai menyerefu eyo kinyite tiwe ni Ngai na ni ndirakena muno ni tondu wa ugi uria Ngai amuhete ni tondu wa umenyo uria Ngai amuhete tukagayana na inywe tona ni ndingihota ndi nyiki na onawe ndungihota wi wiki na ndimenya niki gitumaga Mugikuyu ahuthire ciugo imwe kuiga kimenyi umwe ndaturaga na riu tondu ithuĩ ni turenda gutura reke tumenye turi aingi Mwathani arogocwo handu hokorwo wi kimenyi wi wika reke kimenyi maingihe tuikaikare nigetha tugocithie ithe witu Mwathani arogocwo uguo ni njui wina thayu na ngakenio ni Ngai ni tondu wa thayu ucio ni njui wi muhotanire na ngakenio ni Ngai ni tondu wa uhotani ucio akuhotanire naguo ni njui Ngai ni arekereirie ugi na umenyo iguru riaku na ugataukwo ni mahinda na mathaa na ukamenya ihinda riria turi rio tubatie ni guikara Ngai witu arokuririkana na akuririkanire ciana ciaku ikimagana na ikihunduka Ngai acireithagie na acimenyagirire Ngai akumenya amenyerere family yaku amenyerere family citu acireithie na acitungate neke maundu manene aria itu mari kuraihu na mari gukuhi Ngai witu aromutoraniria muno aria itu mari guku na aria mari kuraihu ndoiga Ngai wa muoyo amurathime muno na mwike maundu mega ona we aria makwigie aria me kuraihu na aria me gukuhi Jehova Ngai witu aromaririkana ona ni aria manjigie muno aria mari kuraihu na aria mari gukuhi Jehova Ngai witu aromaririkana Bwana asifiwe sana uguo twina undu mwega wa gucokeria Ngai ngatho na twina undu mwega wa kwira Ngai ni thengio iwiciragia utungata wa Ngai niki wiciragia utungata ni atia wiciragia atia uhoro wa utungata wiciragia atia uhoro wa wira wa Ngai Bwana asifiwe sana wiciragia atia uhoro wa mawiko ma Ngai ndika ni umenyaga na ni uririkanaga tondu ni gukuririkania turirikananagia Ngai witu ndateagira andu mauthi Ngai uria twendete ndahiuhaga na ndaceragirwo nindaguthomeire maandiko ngikwira hindi Ngai aririkanirie Daudi Ngai we mwenyewe akiririkania Daudi akimwira ni ndatumire ume gicoro-ini kia mburi ni ndakurutire kuria gicoro-ini kia mburi ni ndakurutire bibi-ini iria cia mburi uguo Ngai nioi ona riria wi bibi-ini cia mburi Ngai nioi ona riria urakomania na thenge na ng'ondu wagite ha gukoma mburi gakoma mwena uyu nawe gakoma mwena uyu mukahakania ni ibati ni ndio andu ingi ni makurite undu-ini ucio Ngai niwe wakurutire giko-ini kiu Ngai witu akira mundu gwitwo Daudi ni ndatumire ukagacira ugacirite ni ndagutigithukanirie na gicoro kia mburi na rurua rwa mburi
Ngai akĩra Daudi, niĩ nĩ niĩ ndatũmire ume thumu-inĩ ũcio wa mbũri wa werũ ũingĩre State House. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũruta na gũtirĩ handũ Ngai atangĩgũkinyia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro twathomire mũno no kĩritũhĩra andũ aingĩ. Tondũ we Ngai nĩoĩ niwe wakũrutire mabuti-inĩ macio warĩmagia Wanjirũ wa Njahi. Mungu anajua. Ngai nĩoĩ moko maku ũrĩa momagarĩte ta mũtĩ wa icembe gũkũ momĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa ũrĩmĩte mabuti na ũrĩa wenjete marima ma maĩ. Ithe ndimwĩraga he mũthuri wa tũtunyĩte mbeca cia irima rĩa maĩ tũkĩenja na manake ũmwe mũrata wakwa wahurũkire. Endaga gũtũtwara ũũ na irima rĩa maĩ kwenja nacio rũtiarĩ ũhoro wa mũthako, andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ciakwa itiathiagwo nacio tondũ na niĩ nditunyanaga. Aikũrũka fiti ta 40 no ciarĩ fiti 52 twamũrĩhagia kĩrĩa kĩa fiti 52. Ngĩoya ihiga rĩa 9 ndikomwĩta rĩtwa, we wang'ania tarora igũrũ nĩkĩ ũrona nĩ ihiga, ndĩrenda gũkũrekeria ihiga rĩrĩ nginya ũrehe mbeca citũ. Ngai nĩwe ũĩ kũrĩa akũrutĩte na arĩ nacio nĩ ũtũrĩka tondũ twamũharũrũkĩirie irebe agĩciĩkĩra thĩinĩ tũkĩoya tũgĩthiĩ na arĩa twarĩ nao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũĩ kĩara-inĩ kĩrĩa akũrutire na gĩa na wĩtĩkio wa kũmenya Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ngai ndarĩkĩtie nawe, hau ũkinyĩte tiho, ũguo tiga kũiganĩra. Ndakwĩrire ũngĩkaiganĩra nĩ level ĩrĩa ũrĩ watakagwo nĩ spirit ya pride ndũkanakinye. Inyuĩ thekai biũ no nake nĩ okĩte mũno tanjĩra mũkinyĩtie irima rĩa maĩ 52 mũndũ agacoka agakorwo nĩ aneirwo deposit nĩ arĩire yothe, ũngĩmwĩka atĩa kone we sina dilo na yeye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Onawe wanatunywo tũbeca twa mabuti ũkarĩhwo na mĩkebe ĩrĩ ya mbembe kana ũkarutĩra mũndũ wĩra wa nyũmba ũkaheo gĩkuo gĩkũrũ atĩ nĩ kĩaringithanio. Na atumia arĩa me mĩtugo ĩyo matunyaga airĩtu a wĩra mbeca ciao nĩ mũhĩtagia mũno, no ti a kanitha ũyũ. Kanitha witũ nĩ wa atumia ahonoku na athuri ahonoku. Mwathani arogocwo tondũ nĩ arata Ngai na andũ othe a Ngai tũrĩ arata Ngai ithuothe kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi. Ũkona nĩ mũirĩtu ũruta wĩra mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ akerwo atĩ gĩkuo tekĩraga gĩthuru kĩandĩkĩtwo Jubilee na haha thutha na nĩ kũheo wahetwo ũcoke ũmwenderie we na gĩcuka gĩkũrũ kamwe atĩ gaka nĩ ũrĩhotoraga no kamwenderie igana na ndakwĩrire nĩ aretha gĩcuka kĩandĩkĩtwo Jubilee kana UDA kana ODM na icio gũtirĩ mũndũ tondũ nĩ kũheanwo iheanagwo. Ucoke we nĩ ũratarĩra mũirĩtu waku wa wĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrenda kũrĩha. Ũtiganu waku na mũndũ ũcio twenjaga irima nake ũmenye nĩ no ũndũ ũmwe hatirĩ ũtiganu. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, menya hau ũrĩ tiho wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ, nĩ tũkwambatĩranga, nĩ tũgũthianga, nĩ tũkumagaranga. Na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ũgakoraga andũ aingĩ matiramenya na matirataũkwo
nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake? Nĩ Ngai rĩrĩ, Ngai ũcokagia mahoya, na tũhoyaga Ngai tondũ nĩ acokagia mahoya. Twaragia na Ngai witũ tondũ nĩ atũthikagĩrĩria. Ngai witũ ti Ngai wa fiber kana wa mahiga ici kuagwo na hurumbarũ na turũrĩ igĩtwarwo thitĩnji atĩ cinũkio mũciĩ. Icio nĩ ngai cia mĩhianano, na ĩkaigwo kona-inĩ atĩ handũ hatũgĩru ha gũtũgĩrio. Icio ti Ngai na itigatuĩka Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai citũ ti cia thingo atĩ kana mbete ici cia ihiko, kana mbangu, kana tũruoya tũrĩa twĩkagĩrwo waleti-inĩ, waleti ndĩkanage mbeca, kana chain ciĩho ndamũrire ciĩragwo cia mũnyakanga wekĩranga nĩ ũgwĩka atĩ. Ongo ndũrĩ mũhiku rĩ nĩ ũgũkĩhika. Ũcio nĩ mũhianano mwacũhie. Akorwo ndũrĩtio nĩ ũkũrio. Ũkũrio no andũ a kĩruka kĩanyu kĩa mĩhianano ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya Ngai ndarĩkĩtie nawe, na ndũkae kũiganĩra lebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Na ũngĩkorwo wanatunya mũndũ wa wĩra mbeca mũcokerie. Na ũngĩkorwo wanatunywo mũrathimĩre tondũ wa kĩrathimĩrwo, no mwĩre no wamuohera. Nowe wakwa nĩ ũtunyanĩte cokia. Bwana asifiwe sana. Ũguo harĩa tũrĩ nĩ kũmenya tũramenya Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Na lebo ĩrĩa ũrĩ ndũkaiganĩre ho, no ũririkane Ngai nĩwe watũmire ume kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe. Ngai nĩwe wakũrutire kũrĩa wakamaga. Ngai nĩwe wakũrutire kũrĩa wahũraga nguo. Ngai witũ nĩwe wakũrutire. Nĩguo rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Daudi, niĩ Ngai ũrĩa watũmire ume gĩthaka kũrĩa warĩithagĩria mbũri. Niĩ Ngai ũrĩa watũmire ume rũrua-inĩ rwa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya hau ũrĩ ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho, nĩguo ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ. Wĩna ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo, wĩna ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarario, wĩna ũndũ wa gũtũma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atĩo mũno. Ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa position ĩrĩa ũrĩ. Ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩnakĩo. Wĩnyihĩrie Ngai nĩgetha kĩongerereke, na nĩgetha ũthiĩ lebo ĩkũraihu mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũririkana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na tondũ Ngai nĩ amũthurĩte na akamwamũra, nĩ njũĩ njĩra yanyu ĩrĩa mũkũgerera Ngai nĩ egũtwarana hamwe na inyuĩ. Njĩra iria tũkũgerera Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Good. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na no tũthomete, no nĩ ngwendaga wambe woe karamu na karatathi. Sorry, na notebook ti karatathi, tondũ ithuĩ nĩ twandĩkaga notebook-inĩ, na ndũkorie nĩ njaga kwandĩka nĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ moragia ciũria icio mũno, na ndũkae kũhĩngĩka, tondũ nacio iheo cia wĩra ũyũ itihananaga. Niĩ ona ingĩoya ibuku nyandĩke harĩa ngahunjia Sunday, ũhoro ũcio ũtherũkaga wothe, njetagĩrĩra kũgaidwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ Ngai. Nĩ ngwendaga wandĩke mũhĩrĩga wa Juda, wandĩke mũhĩrĩga wa Ruben, wandĩke mũhĩrĩga wa Gadi, wandĩke mũhĩrĩga wa Asha, wandĩke mũhĩrĩga wa Naftali, wandĩke mũhĩrĩga wa Manase, wandĩke mũhĩrĩga wa Simeoni, wandĩke mũhĩrĩga wa Levi, wandĩke mũhĩrĩga wa Isakaru. Ithuĩ tũthoma na Gĩkũyũ, no na Gĩthũngũ nĩ Isakaru. Sawa sawa, Isakaru. Mũhĩrĩga wa Serubabin,
mũhĩrĩga wa Joseph, mũhĩrĩga wa Benjamin. Ũnjĩre mĩhĩrĩga ĩno 12. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa yagairwo, kĩrĩa ĩtagairwo, maũndũ marĩa yerĩirwo nĩ Ngai, marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia, na Ngai witũ nĩ egũkũhe ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ndĩrenda kuga na ũrĩa ndĩrenda kwaria. Bwana asifiwe sana. Mũhĩrĩga ĩno ya Juda nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ sealed. Sealed nĩ gwĩkwo atĩa? Na nĩndĩrakorire ndiagĩte andũ ta 9 ũguo mandũmĩire ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno, ngamenya andũ acio twĩ hamwe. Na andũ aya rĩ maciragwo marĩ 12,000, 12,000, na nĩ mĩhĩrĩga 12. Nĩndĩrenda tũtuĩrie gĩtũmi kĩa andũ aya 144. Tondũ ngĩhũra 12,000 times 12 cigũka 144. Arĩa mekaga mathabu, na no nyende andũ arĩa mekaga na ariũ hau matwĩkĩre mathabu hau na matwandĩkĩre, tondũ Ngai nĩ atũhete andũ athomu haha mena maũndũ manene ma mathabu. Bwana asifiwe sana. Nĩndona Wanjiru wa Njahi nĩoiga nĩ mũhũri. Haya, nĩ harĩ ũndũ ngwenda twĩcirie. Peter Kimani, Revelation 7:5-8. Ngai witũ akũrathime Peter Kimani. Na rekei tũthome hamwe tondũ nĩ njũĩ nawe ũrĩ na idea na ũrĩ na ũndũ ũrĩa ũĩ. Na haha rĩ tugaga hatirĩ mũndũ ũĩ, tũrutagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũrutagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona wahĩtia ũkeihũria tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ Theophilus. Na nĩ muonete ũguo. Ũkeihũria mũno ũkoiga nĩ kũhĩtithania ibuku rĩu we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gĩthomo ngĩenda kĩagĩre mũno nĩ hendagwo na arutwo maka participate, tondũ harĩ ũrĩa andũ mareciria, harĩ ũrĩa ona ithuĩ tũĩ, harĩ ũrĩa ona ithuĩ tũkũrĩte tũĩ. Tarĩu ithuĩ tũkũrĩte tũĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twahunjirie ũguo nĩ mũhunjia ũmwe watũrumaga mũno na nĩndakũhete ũhoro wake. He mũhunjia ona huo tũrũgongo watũrumaga mũno. Kwanja rĩu ithuĩ ahunjia arĩa twekĩraga kara na macokire magĩciĩkĩra othe. Tondũ rĩu twekĩraga kara ya black na white rĩ, atũraga twĩraga atĩrĩrĩ, inyuĩ ahunjia mĩcara, wakinya harĩ we ũkainamĩrĩra ũkaruta kara tondũ ĩyũĩ na ndũremenya. Mũkoragwo mũhana magogo, mũkogaga kĩgongona-inĩ ta kĩgogo. Mũthuri ũcio ndatũguoyohetie arũgamĩte ithenya-inĩ ahũraga makanitha mothe. Ahunjia arĩa mamũrona mekĩrwo nguo cia ũtungatĩri nĩ amahũraga mũno. Nguo icio mwĩkĩraga ndaihu, mũkoragwo mũhana atumia marenda gũciara. Icio kanjũ nĩ cia atumia magĩthiĩ mataneti. Rĩu wamuonaga ũkaruta, tondũ twakĩrĩ andũ anyinyi na tani ndakĩamũrirwo ndĩ mũndũ mũnyinyi mũno. So ũguo nĩ ndoraga ngona nĩ ndarĩ na guoya na mũtungatĩri ũcio. Na nĩ atũguoyohagia mũno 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 mũno. Ũcio nĩ Simei wa kĩrĩkanĩro. Na nĩ ndĩthi kũmwetha
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, niendete mũno ũhoro wa kũrũa na makanitha. Na atwĩtaga hunjia a mũcara, na gũtirĩ mũhunjia ũtarĩ wa mũcara thĩinĩ wa thĩ. Egũkĩrĩa kĩ andũ a Ngai? Waririkana nĩ ũkũhetwo rĩngĩ gatigiti ga gũthiĩ kũhunjia kũrĩa ũgũthiia, ũgakahitha ndagakone. Ũcio nĩ atũguoyohetie andũ a Ngai. Atwĩrĩte atĩrĩrĩ, ona mũkurume mũtikona igũrũ igũrũ nĩ kũihũre. Ũguo rĩ, nĩkĩo ndakwĩrire nĩ kũrĩ maũndũ twaiguĩte, nĩ kũrĩ maũndũ tuonete. Na agacoka akaria ũru mũno, na nginya nake nĩ arĩigwo nake we hau atĩ we agethinĩkĩrĩria. Ũrĩa oigaga niĩ kethinĩkĩrĩria hau he mũhĩrĩga wa Josefu. Haya, onawe harĩ ũrĩa ũiguĩte, harĩ ũrĩa wanaigua ũhoro wa 144,000. No nyende kũmenya we wanaigua atĩa, wanataũkwo atĩa. Ndarĩ kamũndũ kanini, no rĩu aroka ũcio tharĩ mũhũthũ nĩ ahũraga andũ na iboko. Kaitũ nĩ mwĩhokeku, na nimo maũndũ mangĩkwĩra ũgatiga kũhithũria. Ndakũruta gĩtĩ gĩa share rĩngĩ, angĩkorwo nĩguo gũikara ũkĩanĩkaga kĩbishop. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wanaigua kĩhunjio gĩkĩ, wanaigua gĩkĩario, wanagĩthoma, waneciria. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu ndirenda tũrutwo nĩ mũndũ, ndirenda tũthomithio nĩ gĩthiri ũyũ wĩ haha ũyũ wamakagio nĩ mũthuri ũcio mũrata we wa Nemo Nderitu. Ndirenda tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai through maandĩko. Tondũ maũndũ maya mothe ũrona me thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ marĩtio nĩ anabii arĩa meja a Ngai ona arĩa nyinyi. Nĩ warĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ na thĩinĩ nginya wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgwetha njĩra nawe. Ngochariga ni njiguĩte atĩ monagwo kũrĩa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tondũ namba ĩno nĩ ĩgiaga andũ meciria. Namba ĩno nĩ ĩthumbũraga andũ meciria. Namba ĩno nĩ ĩgiaga andũ, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nilisikia eti ndio pekee watarithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yes, rĩu ndĩrenda mĩario ta ĩyo, Karo. Mĩario ta ĩyo nĩyo ndĩrenda kũigua. Tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 40 mũraini wa 3. Ĩno nĩ tũthomete. Ĩrĩ reference itũ ya mbere. Na nĩ tũthomete mũno na nĩ tũmĩũĩ. Gweterera ndetereire o Jehova, na nĩ ndanakwĩra atĩrĩ tũgĩthoma haha nĩ tũrĩmĩcoka. Yumĩte na thutha, yumĩte nĩ ũndũ wa kũguũrĩrio. Nĩ ndanakwĩra ũguo. Mabuku mothe ngũgwetagĩra ngakora haha rĩ, ona tũtingĩrĩkia tondũ nĩ hegũcokerwo ũndũ ũngĩ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Haha rĩ, tũtingĩ ona twahinyia no tũrĩcoka ho thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Mwathani arogocwo. Reke tũthome thĩinĩ wa Thaburi
40 reke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga gatatũ. Agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Nĩwaigua nĩ twacenjia nginya tone ya gũthoma Thaburi 40. Rĩu tũramĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na haha nĩho nyendaga ũkanyita tofauti. No tũgĩthoma ta rĩu kwambĩrĩrie mweri Thaburi 40, gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, haha nĩ ũkĩyũmĩrĩria na ũkĩĩkĩra hinya. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kana, tũtigane na kũu. Gũkenarĩ, no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova, agakĩrega kwerekera arĩa endi ona kana mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Mĩgarũka, ndĩ haha mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Bwana asifiwe sana. Mĩgarũkaga Jehova, andũ arĩa moimaga ũtugi-inĩ wa Ngai, andũ arĩa moimaga wega-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa moimaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, mĩgarũka. Na mĩgarũka ĩno ĩretwo atĩa? Mĩgarũka ĩrĩa mĩaria ũrongo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩ maheni ndetigĩrĩte Ngai. Mũndũ mĩgarũka ndetigĩrĩte Ngai. Ũguo ndarĩ harĩa ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa mangĩhokerwo kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona ndangĩoneka haha 144 ndangĩoneka. Ndangĩoneka haha harĩ andũ aya thingi, na nĩ mworirie hĩndĩ ĩngĩ thingi nĩkĩ, ngwĩciria nĩ mwataũkirwo. Andũ aya 144 nĩa? Andũ aya nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Marĩtwa mao nĩ moĩkaine, ariũ na ithe witũ. No kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire ũhoro wa first fruit, kana gĩgũtwĩra na kĩratwĩra ũhoro wa first fruit. Maciaro ma mbere nĩ kĩ? Kuma Jesũ atuĩka na mũtharaba-inĩ rĩ, Mwathani arogocwo. Na haha ũnyite wega na kũrĩa njũĩ nĩ maandĩko, njugaga nĩ maandĩko. Kũrĩa ndĩreciria ta gĩthire wa nding'ũri, njugaga nĩ niĩ ndĩreciria. Irĩithia rĩa mbere rĩa Jesũ kũinũkia rĩarĩ mũndũ mwaganu. Aici arĩa banĩirio na weru. Mwathani arogocwo. Ũmwe akĩmwĩra, we atĩ nĩ ũringaga ciama, ndũkĩringie wĩhonokie na ũtũhonokie nĩkĩ tũreka mũtharaba-inĩ? Ũcio ũngĩ nake akĩmũgĩra akĩmũria, kaĩ ũtoĩ Ngai? Ko ũtaraigua mũndũ ũyũ ndarĩ ngerwo agerete? Ithuĩ tũnyitĩtwo na tũkoherwo waganu witũ, tũcurĩirio mehia maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũcio warĩrĩirie Jesũ mũtharaba-inĩ ndataragwo handũ. No kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte, nĩerire Jesũ, Mwathani nĩ ũkandirikana wacoka. Akĩmwĩra, ĩtĩkia rĩu, ĩtĩkia rĩu. Rĩu thaa ici nĩ kũinũka ndĩrainũka kwa Baba, no ĩtĩkia rĩu atĩ nĩ ũrĩkorwo, tũrũmĩrĩre ciugo, hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Bwana asifiwe sana.
ucio nĩ mũici. Nĩ ndari ũhoro wa mũici. Ndakwĩra rĩu ndĩrenda gwĩciria ta gĩthirĩ. Macio rĩu nĩ maandĩko. Tareke njuke ndĩ gĩthirĩ wa Nding'ũri, mũndũ ũreciria, mũndũ ũtaraturwo nĩ gwĩciria. Ona wewe ndũgaturwo nĩ gwĩciria, nĩ tũrĩkanagĩra ũguo. Haiya, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wothe Jesũ arutire mũhuro wa riũa, kũhonia andũ, kũriũkia andũ, Bwana asifiwe sana, kũhũnia andũ, kũingata ndaimono thũku, mũtharaba-inĩ nĩ harĩ ũmwanyitire guoko. Tareke hũthĩre ciugo iria hũthagĩra ngĩciria no ti cio ciĩ maandĩko-inĩ, no ndigithomete kĩrĩkanĩro gĩothe haha ũnyite mũno. Nĩ tũinũke mũciĩ. Nyonaga tamũrire tiga kũmaka, nĩ tũinũke mũciĩ, ũthiĩ ũhurũke. Ngeciria atĩrĩrĩ, na maandĩko matiugĩte ũguo, ndũkoige gĩthiri aroigire, maandĩko moigĩte mũici ũcio ona ruo rwake nĩ rwathirĩire mũtharaba-inĩ. Nĩguo ndĩciragia, ngona mũici ũcio rĩ nĩ akenire, tondũ thakame ĩno ĩraitĩka ĩnjigũ mũtharaba igũrũ nĩ yamũhotanĩire e mũtharaba igũrũ. Ũguo wa mbere akĩhonokio, akĩoherwo mehia make, ũici ũgĩthira, na agĩcoka akĩrĩrwo kĩrĩro kĩa Ngai kĩrĩa kĩama gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, atĩ ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe nani kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ nĩ mũici. Mũici ekaga atĩa? Mũici aitaga thakame. Mũici nĩ kũnũhonohaga, ũrĩa ibuku rĩa Johana rĩtwĩraga, okaga nĩgetha eke atĩa? Aiye, onohe, athũkangie. Na Saitani aringithanagio nake na mũici. Bwana asifiwe sana. No ũyũ agĩthererio mũtharaba-inĩ, agĩtherio na njĩra hũthũ mũno. No we arĩ thĩna-inĩ na arĩ ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩtĩkia rĩu. Haya, ndĩrenda tũthiĩ kahora. Gũkena rĩ, no mũndũ ũrĩa ũtuĩte atĩ arĩhokaga o Jehova. Mũndũ ũyũ ũrĩhokaga Jehova no. Ũngĩhoka Jehova, ũikare ũthingu-inĩ, ũikare ũtheru-inĩ, ũikare ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, wĩhokaga Jehova. Bwana asifiwe sana. You will not be the same again. Ndũngĩkorwo ũrĩ ũrĩa ũtũraga kana ũrĩa ũtariĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũtuĩte mwĩhoko waku nĩ Jehova, ta wĩcirie ũhoro we wa nĩ maũndũ maigana wanagarũrũka ugĩte no ririkane haha no he gũtũtwara thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo maũndũ matandatũ marĩa mathũirwo nĩ Jehova, ona makĩria hinya nĩ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no rĩ tũtigĩkinyĩte hau. Nĩ kwenda ndĩrenda gũgwatũra mũtwe, gũkũhingũra kahora kahora. Mũndũ ũyũ nĩ garuka na mĩaria ya ũrongo. Na maandĩko macio andũ matitaũkagwo me thĩinĩ wa thimo na thaburi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya matandatũ rĩ, maũndũ maya matano rĩ, mathũirwo nĩ Jehova rĩ, maũndũ maya mũgwanja mathũirwo nĩ Jehova rĩ, nĩ ũrona maheni hau, nĩ ũrona ũrongo hau.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhe ũtaũku na ũmenyo nĩ njĩra tũretha, na harĩa tũrethera njĩra ariũ na ithe witũ nĩ hagĩrĩire. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya monagwo marĩ moru nĩ Jehova rĩ, na mathũirwo nĩ Jehova rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmwe wamo wanekora wĩ thĩinĩ wamo? Tondũ nĩ matare, na nĩ ũkũnjĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ wĩthoma ibuku rĩrĩkũ. Maũndũ maya monagwo marĩ moru nĩ Jehova, maũndũ maya Jehova athũire. Bwana asifiwe sana. Ndienda tũhumbũrie reference nyingĩ mũno ũndũ matikae kũũrĩrwo, no nĩ ngwenda tũthiĩ Thaburi 37 hanini nĩgetha ngũhe thiri ĩmwe. Thaburi 37 kamũraini ga 8. Reke twambĩrĩrie kamũraini ka 7. Bwana asifiwe sana. Thaburi 37 kamũraini ka 7. Tũtingĩhota gũthoma, tũthomaga scripture yothe, no tondũ nĩ reference tũretha, na reference tũrathoma cia kũgũrĩrio 14. Ũguo nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo twĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio 14. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 37 mũraini wa 7 na wa 8, na tũtigakĩrie hau to reference nĩ nyingĩ. Kindagĩria harĩ Jehova ũkamweterera ũtegũthethũka. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũgacĩire njĩra-inĩ yake, atĩ ũhĩahĩe nĩ ũndũ wa mũndũ wĩkithagia maũndũ ma ungumania. Tathikĩrĩria verse 8. Eheragia marakara, tigana na matũkũya. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro amu no gũtũma wĩke ũũru. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩrio, mũndũ ũrendwo akorwo thĩinĩ wa andũ aya 144. No werora rĩ werora rĩ ũgakora ũhoro wa marakara wĩ naguo, no nĩ ũrakanio nĩ maandĩko ũkerwo tigana na matũkũya, tigaga gwakanwo nĩ ngoro amu no gũtũma wĩke ũũru. Rĩrĩa ngoro ĩ nditũ na rĩrĩa ũrakarĩte mũno rĩ no ũgere ngero. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthiĩ mũgendi wa 9 tondũ wĩna riboti. Thaburi 37 nĩ mũgendi wa 9, tũkinyie hau rĩu na tũhonoke andũ a Ngai, tũtikae gũkĩria hau. Tondũ arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩikara wetereire Jehova nĩ ũkũgacĩra mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Eheragia marakara thĩinĩ waku, tigana na matũkũya. Tondũ gwakanwo nĩ ngoro no gũtũme ũgere ngero. Tondũ arĩa mekaga ũũru nĩ kũng'ũrio makang'ũrio, no andũ arĩa metagĩrĩra Jehova nĩo makagaya thĩ. Woima haha ĩgũtũtwara kũ? Thĩinĩ wa Mathayo 5. Ona ũtuĩka Gojaru nĩ anjĩrire nĩ ngoragwo na reference nyingĩ mũno na nĩ imũmakagia. Ndũkamake gathoni witũ. Tũgũcoka thĩinĩ rĩu wa Mathayo 5 ti kũguũrĩrio. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro amu no gũtũme wĩke ũũru. Ũngĩka ũũru rĩ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa andũ aya 144. Ũngĩakanwo nĩ ngoro tu marakara. He mũnyua rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, marakara matũmaga mũndũ agerere
njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu Jacob Ngombo ya Ngai, mũndũ ũgwĩtwo DJ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira. Nitoigwa handu ha gwetwo uhoro wa mihirira 12. Nitoigwa handu ha gwetwo uhoro wa marakara kuria magerageria mundu.
nitwathoma thiini wa Thaburi 37 kweheria marakara nigetha tutigane na matukoya na tutigage gwakanwo ni ngoro. Bwana asifiwe sana. Ireithia riria Jesu witu ainukirie ari maciaro ma mbere oima muhuro wa riua ni ndaguthomeire o thiini wa ibuku riria kuguririo, na ni kwendaga ujire ni kuguririo cigana. Bwana asifiwe sana. Tena kana ni mukirite kana twitoro. Gatagati-ini ga kiugo giki kia Ngai kuma Thaburi iyo 40 muraini wa 3 na wa 4 guka Thaburi 37. Bwana asifiwe sana. Muraini ucio wa 7 na wa 8 na wa 9 iyo ndakwira ni reference na ithiini wa uhoro-ini wa marakara, na marakara maya matumaga mundu agerere njira ya gutonya irima. Irima riri ni ririku? Riyuire nduma, riyuire mwaki. Marakara magatuma uturi uheaga tene na tene. Uguo ndukahe ngoro thina, tigaga kurakara no tigage gwaka. Ona Thaburi no na uigite thiini wa Thaburi ni 36 aya ona nino 37 tigaga gwakanwo ni ngoro ni tondu wa andu aria eki maundu moru, tondu ica ritari ikuhi ni gutemwo maritemu. Bwana asifiwe sana. Uguo teheria marakara uthamaki-ini wa Ngai, teheria matukoya uthamaki-ini wa Ngai, tondu kiria turacaria niki turetha utheru. Meciria maitu mena giko kia marakara tutingikuhiriria uthamaki wa Ngai. Ngoro citu ciina uthamaki wa matukoya tutingikuhiriria uthamaki-ini wa Ngai. Mirino itu ingiaga kugocithia Ngai uria arenda, ndingituika hekalu ya Ngai. Na hekalu ndakwirire cio no cigana? Hekalu ni igiri. Ati Johana aruthiriirie uguo niguo maandiko moigaga, na twathomirio nawe haha. Akiruthiriria uguo akiona hekalu igiri, no na hekalu ici cieri akiona hekalu ya mbere ni Ngai Ithe, hekalu ya keri akiona ni Jesu Kristo mena muriu, akiuga hekalu ni ici. Uguo hekalu ici ingi tukoragwo nacio guku muhuro wa rio twitiaga nacio, teni ndi wa dinina ni thoma kanitha gaitu ni cia guku thi. We ni we hekalu ya iguru, uhingie hekalu cigana? Utheru uyu ni ukukinyaniria ithimi muno na mwari wa ithe witu wina marakara na matukoya, wina uru wa ngoro na uru utaramenyeka uria utari. Bwana asifiwe sana. Ruo ruru wina ruo rwa marakara ni ukuruthengia. Njira ino ni kuingirika ino ya 144. Kegoni hadi hagi ikane kukiharirikana. Bwana asifiwe sana. Ndaririkane gukwira marora nikina ni nyuma na muthenya no Ngai no mwega. Bwana asifiwe sana. No thiini wa ibuku ria Thaburi ugiciria ndirenda twambe tuoye uhoro wa mundu ta Daudi, tondu tugire ni tukuoya na ni tukurora references cia maandiko thiini wa maandiko-ini ma anabii na nginya kirikaniro gikuru, maundu ta macio. Toya mundu ta Daudi. Daudi yeha uthamaki-ini uyu, na niguo ciugo nditu thiini wa ibuku ria Thaburi. Moko make ni maitire thakame,
Ngai nĩ aroiga na kanua gake ati nĩeyoneire mundu. Bwana asifiwe sana. Nikio ndakwirire njĩra-inĩ ciothe iria tugeragia na iria tugeraga tukithoma thĩinĩ wa kiugo gĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ariũ na aithe witũ tuheagwo ũũgĩ mũingĩ mũno atĩ naho haha nĩ ha ũũgĩ. Ngĩkũria nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũyũ ũrerwo? Nĩ ũũgĩ wa mabuku, nĩ ũmenyo na ũtaũku wa Roho Mũtheru kũgerera kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, na nĩ wathomeirwo na nĩ ũthomete, nĩ wĩthomeire no keiguĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtoria tiga thakame ya Gatũrũme. Kĩrĩa tũgwetha nĩ ũrĩa tũrĩhũthagĩra thakame ĩno theru ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Nigetha ĩtorie kĩ? Ĩtorie ndamathia. Saitani ahetwo marĩtwa maigana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12. Tanjĩra itacokia kĩũria kĩu na mũtiracokia ciũria ciakwa. Itoĩka nĩ gũteng'era ndirateng'era mũno. Maandĩko macio mora nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tawĩcirie uhoro wa marakara magĩtũma wage kũingĩra ikenero. Tawĩcirie uhoro wa mathũgũta ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ũkĩaga gũkona thuria na kũmamenya na kũmataũkwo. Tawĩcirie uhoro wa mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli. Ndenda mũnjĩra marĩtwa mothe marĩa ndamathia nĩwe hetwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Na yetirwo nĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ariũ na aithe witũ, marakara matiĩtũmotaranĩrio hamwe na athuri aya 144. Na niĩ ngũtwarĩte kahora kahora tondũ he andũ hegũkinya ũhoro ũritũhe. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Ndamathia, mũcukani na Saitani. Nĩ harĩ watiga rĩmwe mũgwerũ. Nĩongereirwo ndamathia, mũcukani, Saitani na nĩetirwo nyamũ ya thĩ. Nĩkĩ gĩatũmire haha igũrũ rĩ confirm Saitani ta nyamũ ya thĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ niwe waharũrũkire agĩthiĩ na njĩra ya wara akĩingĩra mũgũnda-inĩ wa Edeni. Saitani niwe waingĩrire thĩinĩ wa nyamũ ya thĩ ĩkiumĩrĩra Hawa thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ ũrataũkwo kaũndũ hau wone ũrĩa nyoka yaingĩrirwo nĩ roho ũcio mũũru ĩkĩrumwo nĩ tondũ wa gũthiĩ kũhenia mũtumia. Na yamũhenagia na ũhoro ũrĩkũ? Na ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ. Anga nĩ mwĩrĩtwo, anga nĩ mwathĩtwo nĩ njĩra ya wara, nĩ njĩra ya ũhinga, na andũ arĩa marotaga na nyoka mũno ũkoragwo ũkĩrota na roho wa wara, roho wa ũhinga, roho wa maheni na roho wa witchcraft. Tinyonire kĩnyoka kĩnene, no, nĩ roho wa wara, roho wa ũhinga, roho wa maheni na roho wa witchcraft. Bwana asifiwe sana. Ũguo igĩthiĩ na wara kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni. Na yathiĩ na wara, ariũ na aithe witũ, yatigire nĩ yaharagania ũrĩa kwarĩ. Tondũ
mundu akiharaganio aharaganagio na njira ya wara. Roho wa wara ũngĩingĩra thĩinĩ wa gwaku mũciĩ, roho wa wara ũngĩingĩra thĩinĩ wa biacara-inĩ yaku, kuharagana nĩ kuonekanaga. No ũhoro wa ma no theri ingĩgũtongoria gũcokanĩrĩra nĩ kuonekaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twacoka thĩinĩ wa Thaburi 30. Ta wĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ mĩgarũka. Ũgarũrũkaga Ngai maita maigana mũthenya? Ũhenanagia maita maigana mũthenya? Nĩ ũkwenda wandĩkage handũ? Ũhenanagia maita maigana mũthenya? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota kweheria marakara, nĩ ũkũhota kweheria matũkũya, nĩ ũkũhota kweheria gwakanwo nĩ ngoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ gwakanwo nĩ ngoro maandĩko nĩ matwĩra thĩinĩ wa Thaburi 37 no matũme wĩke ũru. Gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa rĩo rĩ, ya kũguũrĩrio rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũguũrĩrio 14 na tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe 4 iria i muoyo na athuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Thaburi nĩ gũtũhe ũhoro wa nyĩmbo. Thaburi nĩ gũtũteithĩrĩria rĩrĩ, ariũ na arĩithia witũ, ũhoro wa nyĩmbo ici. Tareke ngwĩre, nyĩmbo ici ciothe cia ũthamaki-inĩ wa Ngai ciĩ Thaburi-inĩ. Nĩkĩo ngwĩra niĩ nditaũkagwo Daudi arĩ kĩ, Daudi arĩ ũ, na tondũ maandĩko moigaga arĩ ngoro-inĩ ya Ngai, na Ngai arĩ ngoro-inĩ yake, mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa gwĩtigĩrwo. Ũguo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno arĩtie mũthamaki wa Ngai na ibuku rĩa Thaburi, no rĩtitigagĩrwo gũthomwo. Andũ aingĩ mathomaga ibuku rĩa Thaburi tarĩ thĩna ngatĩa nĩ ũrenda mahoya. Nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wa ibuku rĩa Thaburi na nĩ ndakwĩrĩte kĩrĩro kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakwĩrĩire kĩrĩro kĩu. Haya, nyĩmbo ici nĩ tũgũciona na nĩ tũgũcina. Roho wa Ngai nĩ agũtũteithia tũgũciringithia gũkũ irore na hamwe. Nao nĩ ta rwĩmbo rwerũ mainaga me mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya ciũmbe iria 4 i muoyo na athuri, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩruta rwĩmbo rũu tiga o acio 100,000 rĩa 44,000 arĩa magũrĩtwo na makamũranio nayo. Bwana asifiwe sana. Acio nĩo arĩa matarĩ methũkia na andũ anja amu nĩ thingi. Hau nĩ tũthomete. Nĩo marũmagĩrĩra gatũrũme o kũrĩa guothe athiaga. Nĩo magũrirwo makĩamũranio na andũ arĩa angĩ matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai ona gatũrũme. Maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai. Nĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ itunda rĩrĩkũ rĩa mbere rĩa kũgetherwo Ngai rĩrĩa Jesũ okire arehire? Itunda rĩa mbere rĩrĩa rĩarehirwo rĩa kũgetherwo Ngai, Jesũ nĩ arehire ũhonokio. Jesũ nĩ arehire kuohorwo. Macio nĩ matunda me mũgũnda-inĩ. Ndika nĩ tũkũnyitanĩra. Macio nĩ matunda me mũgũnda-inĩ wa ũhonokio. Na nũ wokire na ũhonokio? Nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ yothe ĩkĩohorwo ĩgĩtigithũkanio na roho wa guoya, tondũ Mũroma nĩ ahatĩrĩirie andũ mũno na watho na akahurwo ke.
Uguo Jesu agĩtigithũkania andũ aya na watho wa Roman Empire, magĩtigithũkanio naguo andũ othe makĩhana nĩ mohorwo ũhonokio-inĩ, nĩ moima ũhoro-inĩ wa ndini, nĩ moima ũhoro-inĩ wa ũthĩnjĩri, tondũ athĩnjĩri a tene a Ngai, Bwana asifiwe sana, no makoragwo makĩthĩnjĩra Ngai makahana ta marĩ ohe. Githĩ tũtithomete maandĩko tukaigua mohagĩrĩrio nyororo magĩthĩnjĩra Ngai nigetha mangĩringithio harĩa kĩgongona-inĩ rĩ, ũthĩnjĩri warĩ na ruo rwaguo. Githĩ ndigũthomeire maandĩko ma mũthĩnjĩri Ngai woragĩirwo kĩgongona-inĩ? Bwana asifiwe sana. No kuma Jesu Kristo aciarwo kuohorwo gũkũ gũkĩonekana, gũkũrwo gũkũ gũkĩonekana, ũhonokio ũkĩonekana, akĩhũthĩria kĩrĩndĩ ũhoro wa gũikaraga nja magongona makĩrutwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Tarora ta hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Zekaria, ithe wa Johana Mũbatithania, akĩruta igongona nĩgetha oimĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, mũraika ũrĩa wetagwo Jibiraeli. Kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ marigicĩirie kũu ũguo nja, na tondũ kwarĩ hĩndĩ yake ya gũthĩnjĩra Ngai, mamĩtaga ngwatanĩro ya afya. Acukĩrwo mĩtĩ gũgĩtuĩka nĩwe gũthiĩ kĩgongona-inĩ, na rĩrĩa athiĩ kĩgongona-inĩ agĩthĩnjĩra Ngai kana akĩruta igongona rĩa gũcinĩra Jehova Ngai ũbumba. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai nĩguo imire igũrũ agĩũka harĩa mũndũ gwĩtwo Zekaria. Na Zekaria akorwo hau nĩ mũraika wa Ngai, ambĩrĩirie kũmũhe ndũmĩrĩri cia gwake mũciĩ nĩ kũgĩa mwana. Elizabeth mũkaguo rĩ nĩ ekuohoka. Nĩ kĩgongona-inĩ na nĩ mũraika wa Ngai, ngarari ikĩambĩrĩria, na makĩng'ang'ana na mũraika ũcio nginya kũndũ mũraika agũthũkire, akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ũguo nĩ mũndũ very senior ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ twarorire Jibiraeli nawe ngĩgũthomithia ũhoro wa araika, tũkĩona nĩ namba cigana kuma harĩ Ngai. Ũguo nĩ mũndũ mũnene, nĩ mũraika mũnene, na ndakurire nĩ araika amwe a arĩa meragwo araika mehinya, araika marĩ ũhoti, araika marĩ mĩtũkĩ, na nĩo mang'eng'anaga na kũrũa na ũthamaki wa nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, akĩrwo niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ũcio ti ũhoro wa ithako, na agĩtunywo mĩario o nginya rĩrĩa kahĩĩ kau gaciarirwo getagwo Johana. Rĩu nĩ rũgano tũĩ. Mwathani arogocwo. Tareke ngwĩre, ũcio nĩ Zekaria, nĩ agĩciara mũriũ gwĩtwo Johana. Meho thĩinĩ wa andũ aya 144. Ndĩrenda rĩu ũhingũke maitho kahora kahora na ndũgakorwo na ihenya. Bwana asifiwe sana, tondũ Ngai nĩ egũtũteithia. Haya, matuĩke maciaro ma mbere ma kũgetherwo Ngai ona gatũrũme. Nĩ aya, tondũ menye Jesu take hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyitanĩre. Jesu ndarainũkia matunda me fast fruit. Jesu ndararehe mbembe icio mũragethire ciĩ fast fruit. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jesu ndararehe waru icio ndungu cia ngirigaca cigana ciĩtagwo atĩ Wanjikũ, tũrerirwo ciĩtagwo Wanjikũ, kwĩrĩ tũrerirwo na Reverend mũthuri ũmwe ciĩtagwo Wanjikũ, cigana kĩnyamũ gĩkĩ waru gĩtungu na gĩtirĩ na taste, kĩu gĩtagwo Wanjikũ. Waru cia Ngai nĩ irĩ cama. Bwana asifiwe sana. Ticio Jesu arainũkia harĩ ithe Ngai marĩ maciaro ma mbere. Maciaro ma mbere marĩa marainũkĩrio mũthamaki wa thamaki nĩ mũriũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuohora thĩ, tondũ thĩ nĩ yohokire. Igongona rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Zekaria arutaga, kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ na mena kũu nja
nĩ monire nĩ aikara mũno kĩgongona-inĩ, nĩ monire nĩ aikara mũno ũhoro-inĩ wa ũcini wa ũbumba, nĩ monire nĩ aikara mũno gĩathĩ-inĩ kĩu kĩa ngwatanĩro ĩyo ya afya, no makĩrana atĩrĩ na kũu nja nĩguo maandĩko moigaga to gũkorwo nĩ acereirwo nĩ mũraika wa Ngai. Makĩrĩkia kuuga ũguo makĩmuonoka akĩmahenahenagĩria na moko tondũ ndarahota kwaria, nĩ atunyirwo mĩario, nĩ ngarari kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maciaro ma mbere marĩa Jesũ arainũkia nĩ tũkwenda tũmataũke wega, tũmataũkwo wega na tũmamenye, tondũ we irĩithia nĩ ainũkĩtie. Mũthingi ũrĩa Jesũ Kristo anengeretwo ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga na rĩtwa rĩake maandĩko moigĩte rĩandĩkĩtwo haha kĩero-inĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Mũthĩgi agĩkinyia harĩ ithe Ngai, maciaro ma mbere Ngai nĩ amamũkĩrĩte mohonokio. Aya nĩ arĩa, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter, aya nĩ arĩa maiguaga watho wakwa na makaũrũmĩrĩra. Aya nĩ arĩa mekaga kũringana na watho ũrĩa wathanĩte wĩkagwo. Aya nĩ arĩa matoinire maathani maku 10. Aya nĩ arĩa mahingagia kwenda kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga gatano no twathomete na tũkĩigua atĩrĩrĩ, na matiarĩ hĩndĩ marĩ makorwo marĩtie maheni na tũnua twao, o matirĩ kaũgũ, o matirĩ na kaũgũ. Nĩ twaririe ũhoro wa tũmawathe, ũhoro wa tũũgũ, na rĩu hau tũtingĩrakĩrire, tũtambĩte kũingĩra reference-inĩ ĩyo ya Thaburi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩrona nĩ tũkũingĩra ibuku rĩmwe twatiga, na nĩ tũkũrĩingĩra ihinda rĩakinya, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, nĩgetha tũtaũkwo na nĩgetha tũnyite, twambe twĩrege, twambe twĩone atĩ tũtirĩ ho itari-inĩ rĩrĩ rĩa andũ a igana rĩa 44, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tũgũcoka rĩu twĩke atĩa, tondũ nĩ tũrenda gũhatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia-rĩ, barabara ĩha ya gũkinya kũu. Nĩ tũkona thuri ya 144, ithuĩ twĩho thamaki-inĩ ũyũ, twanahenio tũtirĩ ho, twanerwo maũndũ maingĩ, twanerwo igũrũ nĩ rĩiyũre. Kwanja nĩ arĩa mendete mũno kamũra-inĩ ka mathaa 5 atĩ gũkena-rĩ, nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu makĩenda gũikara marĩa ahoreri gũkũ thĩ nĩgetha makagaya thĩ. Nĩ wathe, nĩ kũrĩ andũ me wathe na kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ andũ metũma wathe na mokaga na twara twa kwenda kũhĩtithia andũ a Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma, nĩguo mũini wa rwĩmbo atwĩra. Sawa sawa. Ũguo wambe ũnyite marakara, wambe ũmeherie na ũmaige thĩ. Wambe ũnyite matũkũya, ũmeherie na ũmaige thĩ. Ũmerute kahora, wĩrute kwagaga kũrakara, wĩrute kwagaga gũtũkũyana. Bwana asifiwe sana. Wĩrute kwagaga kwaria maheni. Kiugo maheni reke inde mwĩrĩ. Kiugo maheni tondũ nĩ tũkwaria ũhoro wakĩo, nĩ tũkĩehera haha na reference yakĩo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ makoima rũraya moke haha ndĩmũigithie ihoya rĩa toba, tondũ maũndũ marĩa Ngai witũ ekĩrĩte mũtwe ũyũ kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru nĩ ihinda rĩa tũmamenye na tũmataũkwo na tũmathome rĩu twĩna ũhoti. Bwana asifiwe sana. Maheni na maheni ona mambĩrĩria harĩa mũgũnda-inĩ
matiathirire. Tareke ngwire ni ugekora wi generation ine ya maheni. Ni ugekora wi generation ine ya maheni. Tondu tukuingira hanini uhoro wa maheni. Bwana asifiwe sana. Na ndrona kindu gwati ta maheni manatawara thiini wa itura, manatawara thiini wa bururi, manatawara thiini wa makanitha, maheni manatawara, ni tukumenya ni muraika uriku wa daimono ukoragwo akihuthika. Angikorwo ni tumenyete araika Ngai, tukamenya ni kuri muraika Mikaeli, ni kuri muraika Jibraili, ni kuri muraika Gabriel. Tareke ngwire ni tukumenya araika aria mahuthikaga uthamaki-ini wa nduma na njira ya maheni, na tumenye maheni ni ki uthamaki-ini wa nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai aguteithie na ndeithie, na Ngai areke rucio tugatungana. Akorwo Ngai ni ekurekereria ugi uyu wa kuheana uhoro wa maheni no menye no tauku, tuthikiririe na tuigue. Tondu turenda kwamba gwetha riri kana no tuhote gukorwo turi haha handu-ini ya 144. Hallelujah. Na ni twahutahutirie hanini no riu ni tukurikira maheni-ini. Ngai itu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Umuthi uyu ri thi ihenetio niki ikorira uthamaki-ini wa nduma. Riu menye ni mutwe ndiragwatura hanini, ni guthie ndirathie na ndiramenya kurugitwo ki, ni thi ngarore ndi mugutu. Ni mwaigua thina tondu yurire uthamaki-ini wa nduma ri ihenetie ate. Bwana asifiwe sana. Thina tondu yurite bara cia maundu maingi ri ihenetie ate. Tareke hanini tu tuingire thiini wa kiambiriria 8:21 hanini tu na ujitikiria ni mwajitikiria ndo Ngai madani mathirire. Nguhe uhoro wa ciana igiri. Bwana asifiwe sana. Kiambiriria 8 ini nyanya. Oh sorry, mutu no ahitagia wewe na kuhitia ni kwa jaba. Kiambiriria 21 muraini wa 8 niho nguhitithanagia. Bwana asifiwe sana. Maheni macieranagirwo na magatwaranago ati maheni mahana ma nako kana kau gagikura gagitua iria ni kana kau gaka ka mundu uria tuwi ithe wothingu. Bwana asifiwe sana. Uria tuwi ithe wothingu ni kana ka muthuri muthingu. Nako kana kau gagikura gagitua iria na muthenya uria Isaka atwithirio iria. Ici ni ciana cigana? Ni cia muthuri uyu no atumia ni tofau. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana twatauko no ciana ici irakorera githama-ini kimwe, ciana ici irakorera hema-ini imwe. Maheni na mwana wa kiraniro na mwana wa gucaria. Tondu ithuothe tugwikora twi mwana-ini turi lefo-ini ya ciana cia kumathia. Na ni ugutauko mwana wa kumathia ti undu umwe na mwana uria uciaritwo thiini wa mucii. Tondu mwana wa kumathia ni ahuthikaga maheni.
Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai mũrathimwo nĩ Ngai na nĩndĩmwendete. Rekei ngarie gakima. Amen. Tũhe rwĩmbo DJ. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arehwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni